Ucuki wa mĩtĩ wĩragwo nĩ ũninaga ngarari nyingĩ na nĩkĩo kanitha wa AIPCK ũtacũkĩtie ikinya inene rĩna ũma na waragania rĩa gũtigĩrĩra atongoria arĩa magũthurwo iturwa-inĩ itiganĩte cia kanitha ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka 5 citigũkorwo na ngarari. Akĩaria thutha wa gũthurwo hatarĩ kũbingwo mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũcio George Njoroba nĩagathĩrĩirie makinya marĩa kanitha ũcio ũtacũkĩtie gũtigĩrĩra etĩkia othe nĩ macokanĩrĩra, kũrĩa ningĩ onanĩtie mwĩhoko mũnene wa kanitha ũcio kũgĩa na ũiguano na kanitha wa AIPCA angĩkorwo nĩ mekũnina mbara iria makoretwo nacio. Itĩ nĩ Ngai ũheanaga, rĩu kũregera horirio na arĩ wega gĩtũmi tondũ mũndũ wothe ena haki ya kũrũgama na mũndũ wothe ena haki. Rĩu kwoguo rĩ hatirĩ bata wa kũregera gĩtĩ-inĩ, especially angĩkorwo andũ a bũrũri arĩa marathurwo bũrũri-inĩ, itĩ cia MP na iria ingĩ na cia bũrũri cia president iria ingĩ andũ matiregaga gĩtĩ-inĩ rĩ, we ũkũregera gĩtĩ-inĩ nĩkĩ? Especially itĩ cia kanitha rĩ, ũkũregera gĩtĩ-inĩ nĩkĩ? Mũhwa ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha ũcio akiuga mũtaratara wa gũthurana nĩ ũndũ ũbatiĩ kũrũmio na kĩo nĩguo kũninaga ndũgamano iria ciĩyumĩragia cia ũtongoria. Tũrathurana twĩ hamwe, twĩrĩ ũndũ ũmwe, tũraikia kura twĩ hamwe, na andũ arĩa megũthurwo nĩo megũtongoria kanitha wa AIPCK ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe citarĩ igĩrĩ ta ũrĩa rĩu cirarĩ. Mimi kama mzee wa dhehebu hili zaidi ya miaka 70 ninaombea amani idumu, maana yake kanisa hili ndio lipigania uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Oho nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa president rĩa kũhũrana na ngũkũmio, makiuga atiga ndamathi ya ungumania bũrũri nĩ ũngĩgacĩrĩte makĩria, kũrĩa ningĩ manyitĩte mbaru ngeithi cia thayũ gatagatĩ ka president na Raila Odinga. Mũtongoria wa bũrũri wa marekire rĩrĩa mũtongoria wa opposition mũkũra gwĩka ũguo nĩkĩ? Rĩu kwoguo nĩ raini ĩyo nĩ njĩkĩte right na nĩ njega nĩ tondũ bũrũri wothe wĩna thayũ na nĩguo kwagĩrĩire, ona arĩa marabingana rĩ onogo nĩ kanitha-inĩ matirũmĩrĩre ũguo president arekire hamwe na mũtongoria wa bũrũri. Harĩ arĩa maraiyũkire iturwa cia ũtongoria nĩ George Njoroba gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ, Simon Mbũgua ta mũnini wake, Paul Gitonga ta mwandĩki mũnene, Joseph Kavoro gatagatĩ kangĩ. Nĩ ũkinyire